ona atari riu gikiro kia wakiri ri kumwita riu ari wa gwitu niguo nigetha tuthogorane tena kanyamu ndiragurana na andu a bete na bete wi hau ukatuthie uigue ukatuthie ukaigua oro ucio. Yes. Very good. Asante sana na tene mwaranirie nake na ni uko guide maundu makonainie na uhoro konainie na will na gwitiga will ni akiugaga ni undu mwega ni tondu na gukigiragia kindu gitagwo njukanirio no umitigaga wiru iyo na still bare kagia irehetwo ni maiteka ukiona wega ikaro kimenya gogu Kameme Classifieds. Vera Beauty and Fashion Training Technical College niyo yowekaine hari guthomithia kothi ta cosmetology, fashion design, hairdressing, event decor, beauty therapy na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandĩkithia Vera Beauty tondu wari afisi yaku uheagwo product, tools na material cia kuhuthira free hatari kuhe muciari stress ringi. Imagine utumagira material iria urabatara free. Fees yao ni huthu na ni mateithagĩrĩria gwethera arutwo attachment ona mawira. Mena hostel cia anake na airĩtu. Uka Vera Beauty and Fashion College wambĩrĩrie rũgendo rwaku rwa ũhotani. Intake nĩ irathiĩ na mbere Vera Beauty College Nairobi, Thika, Eldoret na Mombasa. Thimũ nĩ 0704577577. Vera Beauty and Fashion Technical Training College, a center of excellence. Kameme Classified. Wi mwega muthikiriria, njitagwo James Macharia, CEO Top Care Labs Kenya. Andu aingi managia na matanya ma kugura buroti no magetigira. Ithuĩ ta kamboni ya Top Care twina mubango witagwo professional undertaking, haria tugwĩtĩkagĩria uke na wakiri waku na gagwĩkĩra maundu mothe ma transaction. Nigetha rĩrĩa ũkarĩkia gũtũrĩha no title deed ukoya kwĩ wakiri waku. Na rĩu twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000 na kuoma tu turakwenderia 285,000. Tucerere Ruiru Town, Greek Towers first floor kana Ruai Town, Ruai Plaza kana tuhurire thimu 0708 00009 or 0708 Top Care Lands, your trusted home for investment. Homelink Mabati Factory tukuheaga designs itiganite ta corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet. Turakurehera mabati mena ithimi cia gauge 30, 28 na 26 na marangi matiganite nyumba yaku igathakara. Tuguthondekagira mabati kuringana na mabataro maku makuma mita 1 nginyagia mita 6 niguo tuguteithĩrĩrie kuhonokia mbeca ciaku. Mathogora maitu ni mabacĩrĩre na tukurehagira nginyagia harĩa ũrĩ na rungu rwa mathaa 48 na ningĩ nĩ turakuhe warranty ya nginyagia mĩaka 15 harĩ indo iria turakwenderia. Homelink Mabati ni tugakorwo na kigomano kia Taramu kugita muthenya wa Jumaa ya tariki 18 mweri uyu kiganda-ini kitu kieru kiria kiviken 30 road thutha wa Afrosayari kwambĩrĩria thaa 5 cia muthenya. Hũra 0794 800 000 wigithia oda yaku. Bwana Wakili. Yes, Simon. How is life out there? Life is good. Yes. And also sometimes you mawega mokanagia na mauru. Gũgũthiaga mũtũrĩre-inĩ. Mũthĩ nĩ kwega na ndagĩka ĩno nĩ kwega mathaa mangĩ ndũramenya kũrĩa ũrĩ. Maũndũ mothe rĩ ngwĩciria ndiĩ kana nĩ kĩrĩkanĩro kiugĩte mothe mokaga nĩ tondũ wa wega kana nĩ mũndũ wa mũhunjia augire. Ndũrageria wĩ wakiri wĩ wakiri warire try ndiguaga andũ ta hau atĩ maũndũ mothe mokaga ha wega nĩguo ndingĩhota gũconfirm kana nĩ mũhunjia kana nĩ Bible nĩguo no nĩ hakĩrĩ maũndũ ta macio magĩthiaga ithuĩ tũgakĩmetĩkĩra ũrĩa magĩũka nĩguo. Yes, so niĩ ndĩ sawa biũ. Nigenete muno ni kuona muthenya ungi ni karibu na gugiuka muthenya umuthi nigetha tugithome niguo na ndina ngeithi cianyu mwina kata muthenya wa Friday ndari mukuro-ini. Yes, twari na prize giving cukuru iria ndathomagira itagwo Kihuti High School
na andu makimisa kata muno. Yes. Na ndakire athomeire kuguo nake ndaiguire aria andu maugaga ni athiaga remedio ku uria kata athomeire ora tutikugwetagira guku mitambo-ini thukuru ucio ni thukuru ari mumene muno andu gikara makahe thukuru ritwa riu kata athomeire ayo mtikia ngoma Eke tikio no takio kia ngoma ni ahonokire nduka ici etagwo Mũkũrũ-inĩ Boys. Exactly. Ni atuĩkire boarding boarding. Oh, that's good. Rĩu twakĩrĩ na andũ makiugaga nĩ andũ arĩa kana nĩ andũ arĩa moimĩte ithambĩrio maheire thukuru ũcio rĩtwa rĩrogo nĩ arĩa moimĩte ithambĩrio kana andũ arĩa mangĩkorwo nĩ marũĩrĩire na magĩtwarwo nja wa bũrũri kũrũĩra mabũrũri marĩa mangĩ na githĩ ndũkũringana kwĩ andũ gũtuĩkaga nĩ maumaga makua gũkuma gũkũ mathiĩ makahũrane mbara cia Ngeretha na gũkũ mabũrũri-inĩ mangĩ tondũ you cannot imagine athuri maikarĩte hau na atumia makorania thukuru rĩu tũrakĩrwo rĩ mũkwenda tũhe rĩtwa rĩrĩkũ wetirwo rĩtwa rĩu nĩ tondũ harĩrĩ nĩ tondũ itũra rĩu nĩguo rĩetagwo tũkĩambĩrĩria itũra nĩ athuri arĩkũ acio na atumia mangĩhe itũra rĩtwa ta rĩu tondũ nĩ twambia kuona kũrĩa thĩna waumĩte ndigwĩciria nĩ harĩ mũhunjia athuri-inĩ acio etagwo Mũkũrũ-inĩ Boys. Very good. Na nĩ twageithĩka na nĩ ngwenda kũgeithia harĩa atumia ndaheire lift ngĩinũka na magĩthitũka matiugaga nĩ niĩ ngoragwo kameme-inĩ. Yes. Rĩu macokaga kũria nĩ kumbe nĩ we njiguaga thauti ĩyo nĩ ĩrathiĩ kũhanana ndĩkĩmere nĩ niĩ na nĩ magĩkenire mũno na makĩnja nĩ mathikagĩrĩria na andũ aingĩ mũno nĩ mathikagĩrĩria. Thank you. Na gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩteithĩtie andũ na njĩra nene mũno na makĩnjĩra mũkinyĩre o hau. Asante. Na mũthiĩ na mbere na kũheana opportunity cia gũthomithia andũ. True. Yes. Na ndĩrona tarĩ kũrĩkĩrĩria tũroka tũrĩkĩrĩirie tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie tondũ harĩa twakinyĩte rĩ last time nĩ ũhoro wa adopted, legitimized, legitimated tigĩte woka na marĩtwa ma mũthemba ũcio harĩ adopted, legitimate, illegitimate, legitimized, maũndũ macio. Rĩu macio nĩmo twarĩtie na nĩ twagĩtarĩirie na ngwĩciria ndeto ĩno ndiĩ nĩ maũndũ marĩkũ maragĩthiĩ nĩ bũrũri ũyũ witũ naguo ngwĩciria tũrĩ hakuhĩ gũtuĩka ta athũngũ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno marahanĩka so issue ĩno ya adopted, illegitimate, legitimated nĩ icaũndaga mũno tarĩ maũndũ matarĩ maitũ. Very true. But now ndukũ ici maya nĩ maũndũ maingĩ mũno na ũngĩthikĩrĩria feedback nĩ ũrarealize nĩ andũ aingĩ mũno marĩ categories-inĩ ici. Yes. Na nĩ ũraigua nĩ ndĩrona message nyingĩ maita maingĩ ũraigua mũndũ arauga rĩu niĩ ndarĩ na baba nĩ atũteire na mami agĩthiĩ akĩhika rĩngĩ akĩaga gũthiĩ na niĩ ngĩtigwo na cũcũ kana na guka kana ũngĩ ũraigua arauga nĩ twagĩthire mami baba mũnjiari ndanyendete rĩu nĩ twaumire kũu tũgĩthiĩ kũndũ kũngĩ rĩu rĩ gũgũthiĩ atĩa. So rĩu maũndũ maya ma legitimate, adopted nĩ maũndũ mahutĩtie andũ aingĩ na gĩcunjĩ kĩnene. Very true. Tondũ wamenya atĩrĩrĩ especially thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rĩ nĩ tũhanĩte ta twambĩtie ku adopt the era na age ya single motherhood. Na rĩu ciana ici cikoretwo na is quite a number by the way ona andũ agima rĩu arĩa me mĩaka-inĩ itũ nĩ ũkora amwe mareretwo nĩ single mothers. Na single mothers nĩ kuga atĩrĩrĩ ciana ici nao magĩire rĩ they were from somewhere maybe kuma family fulani kana he mũndũ fulani wĩna family ĩngĩ or something like that. Na rĩu rĩngĩ ihoto ciao nĩ hĩndĩ maracigua thaa ici mũndũ ena mĩaka 52 eko mũndũ nĩ akwĩra ndĩna mĩaka 40 na 40 kĩndũ twatigirwo ndĩ wa mĩaka 6 8 rĩu gakĩrigũ rĩu ũmataraga atĩ rĩu kwambĩrĩria nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgwathwo nĩ kũmwĩta mwana mangĩũka kũrĩ niĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmũria wĩ muoyo ndũkuĩte gĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra nakĩo. Rĩu nĩ ũgũkĩigua rĩu mũndũ akwĩra atigirwo arĩ wa mĩaka 6 na magĩthiĩ na nyina na ithe agĩthiĩ akĩhikania kũndũ kũngĩ akwĩra rĩu rĩ baba ũcio rĩ rĩu ũkamba ũkaigua kinya rĩtwa rĩu baba tarĩ nĩ rĩraritũha gwĩtĩka nĩguo tondũ rĩu mũndũ akwĩra na mĩaka 50 na mĩaka 40 kĩndũ
riu kaigwa handu hau no hararito haho but the fact remains mwana no mwana na watho no watho na watho no watho kana miaka 80 kana miaka igana no riu ni ukirora handu hangi riu kirigo riu mundu uyu ni hakiurite miaka mingi muno na ni kihoto gikiugaga justice delayed is justice denied na mundu angigikomera kihoto giake muno riu akihota gwikora riu kinya andu aria makuwi wa miaka 8 kana miaka 6 othe ni magikuire niguo riu gutiri mundu ungimenya kinya ni kwari mundu tawe riu gakiambiriria haro ndito muno ya kwambiriria from the scratch kwambiriria kwi explain wewe waumite ku mamu anyona toko ni akuire aumite kwa ahikite ku nona riu maundu ta macio no na namba nene sizable namba na ni thiete nekangetia kuria yakiumite kona ona kwina thina gukira gukwari agatigana no horo riko kona kaba kweherera agatigana no horo cio tondu ina mundu mo ni agicuthagia uria gugikaire na uria gukihana but oguo rauga ri ni ati twina namba nene ya andu aria mangigwa thiini wa kategori icio na kategori ici ringi mundu akaiguaga na akafeel ati titheru ringi na ringi hena kihoto giake giko gikiune na hihi ringi no akibatare redress na no wega agakiaraniria na andu ta inyu mwina woge wa maundu maya ndagakiambiririe bara itari kundu igathie ito no kihoto giaku ni urona ta kiho but probably in the end ukorona nduguteithika ona na njira iria hiyo we ugutanyite na maundu macio ni marahanika muno especially ni riu tariu matithe tugikora no akoraga ni kwari na mutugo uyu wa airetu magia ciana makeraga ciana cia thoguo ni akuire no nake mwana uyu agikura agathia agacemania maybe na tata wao aria mari arika na nyina kana andu aria mari arika na nyina makamwiraga na thoguo ri koragwo hari ni rohuraga mbao riu gakora riu mwana uyu ni aratukanirwo na ria muico akambiriria akaigwa akinya fununu muthuri uria akiuga na ni ndari na kimwana handu fulani riu gakora mundu ucio ari handu ndarajielewa na ni andu aingi muno mataramenya kana ihoto ciao ciri mwena uriku ni akora mundu atigirwo agitigwo gwa showe no murerete nyina ni athire akihika kundu kungi ndathire nake nyina ni umire kuri ithe mumuciari kuria mwana uyu aciaritwo riu ari gwa gukawe so kwina ithe uyu wahikirie nyina matathire kuri ithe uria wamuciarire na riu ni hari na gukawe maybe uria murerete kana maundu ta macio riu gakora riu nakuo guku kwa gukawe mama ena oni maramwira wethio getie thoguo indo kathie kuria nyuko athire kana maundu ta macio riu gakora mwana ucio ari in an island ari gecigirira-ini ataramenya ka ni mwena uriku akurora na koguo riu gakora succession maundu rimwe ni twaragia ha tari straight forward no akinya on the ground riu gakora kaundu kanini ni karigicanire kurigicana ni tondu atu maundu tuingi no gakora kaundu kauma kanini ni getwikire kiundu kinene but yo tore twaugire the starting point agikorwo wi legitimate na no atuika legitimized kiuria giukaga watuikira legitimized ri agikorwo ri adopted na no atuika adopted no ri ako adopt ni akua the question is wa adoptirwo muthenya uriku na ni twaugire muthenya wa andu acio gutuika recognized yambagiriria from the date either atuika legitimated kana from the date watuika adopted ucio niguo muthenya uri nitakuga ni ta muthenya uria waciarwo thiini wa muci ucio na tukiuga gikorwo ni adoption relationship yaku ya githakame ithiragira kumania na muthenya wa adoption koguo ndungicoka guthie watuika adopted ndungicoka guthie gwetha your biological parent uge ni urenda ku kugaya kuma kurio ugai waku wa kurio uthiragira haha watuika wa kuoyo na agikorwo ni legitimated kumani na muthenya uria mamu wanyu ahikio riu watuika legitimated riu hau niho mundu atuikaga recognized like a proper child na agikorwo ni illegitimate na niho andu aingi mari na riu we ukiri na kuunja no gucuthiririo cuthagiriria kuria thiini indo ikirio wetereire baba wanyu uria waguciarire either akue tondu ndungigithio kimwira riu ri nengera indo ara ne maheo ndungiforce mundu akugaira indo ari muoyo riu no wetereire akue nigetha uthio claim na nikio maundu maya maingi maumagira mundu akua
nĩ tondũ rĩu hau nĩho kĩhoto gĩaku kĩngĩthiĩ tondũ mũndũ ũrĩa rĩmwe possibly maybe ona ndendaga gũkuona ona ndarenda kũmenyeke nĩ kũrĩ mwana ta ũcio nĩguo na koguo icio nĩcio category iria twa discussire na tũkĩambĩrĩria kĩndũ tetaga protection provisions na tũkĩaria na njĩra nene ũhoro wa intermeddling na intermeddling ĩrehete mwaki Mansaimo nĩguo nĩ kũrehete ũritũ mũnene mũno na ndika twina ndagĩka kana nĩ kwamba gũthiĩ break nĩ harĩ watho ngwendaga gũthomera andũ very good section 45 na section 45 irauga atiriri wambo nyitĩrĩre ũguo wambe menyitĩrĩre ũguo nĩgetha tũgĩũka rĩ tũroka tũrĩ andũ marĩra gũthikĩrĩria section 45 and in terms cia maũndũ macio tũraria makonainie na intermeddling tondũ he kaũndũ wa gwetire na ngwĩcia andũ aingĩ mũno nĩ ahahuku mũno gakonainie na ũhoro ũcio wa intermeddling kwĩ andũ aingĩ mũno maikarĩte mamakĩte ona ndonire kĩũria kĩũrĩtio haha na ngwĩcia mũndũ ũcio ũrĩtie kĩũria kĩu no agĩcokere rĩngĩ kũhĩtũkĩra 20014 nĩ mathaa na mahinda magire koguo no ũcokere kĩũria kĩu worĩtie gĩkonainie na nginya gwaka nyũmba yaku permanent hau maũndũ macio worĩtie no tũcokere kĩũria kĩu rĩngĩ nĩgetha wakiria kĩnyite na nĩgetha ahote gũgũcokeria na nĩgetha agĩkorwo wĩna redress kana hihi ũndũ ũngĩgĩtuĩka atĩ nĩ ũgũteithĩka ũteithĩkĩre ha mĩtambo-inĩ ona kana hihi wakĩoya namba ciake cia thimũ ngĩkũririkania nĩ 20014 nĩgetha ũrie kĩũria kĩrĩa we ũngĩkorwo wĩna kĩo kĩgemaine na maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩaria o kuma hĩndĩ twambirie kwaria ũhoro wa magai na kambuni ya Top Care Land Limited nĩ makuririkanagia atĩ ũkĩgũra mũgũnda ũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno na nĩkĩo makoragwo maiyũkĩtie mũbango wĩtagwo professional undertaking ũyũ nĩ mũbango wa ũgũri wa mĩgũnda na nĩ kuga atĩ wathiĩ wona kĩea na gĩgũkenie nĩ megũgwĩtĩkĩria ũthiĩ na wakiri waku na ũheo completion documents cia mũgũnda ũcio nĩgetha gũthuthuurĩrie ona nĩ njega ũkarĩha deposit na ũkambĩrĩria gwaka amena ha project njerũ kũrĩa matu marakwenderia na 245 Juja magakwenderia na ciringi 595 na kwa Joska magakwenderia na ciringi 395 nĩ ũndũ ũhoro makĩria mahũrĩre thimũ ya 0708 0000999 0708 kana macerere wa vici-inĩ ciao ikorwo kũrĩa Ruiru Town Greek Towers nĩgetha mwaranĩrie wendani nĩ ũkiranĩrĩria na wendani nĩ ũtuganaga ndũiguanagĩra wĩru na ndũigathaga ona ndũrĩ mwĩtĩo wendani nĩ ũkiranĩrĩria na wendani nĩ ũtuganaga ndũiguanagĩra wĩru na ndũigathaga ona ndũrĩ mwĩtĩo wendani ndũrĩ rũtũrĩko na ndũcaragia ũrĩa ũngĩguna ona ndũhiũhaga kũrakara na ndũtaraga maita marĩa ũhĩtĩirio ningĩ wendani ndũkenagĩrĩra ũru na nĩ ũkenagĩrĩra ũhoro wa ma wendani nĩ ũgitanagĩra hĩndĩ ciothe na ũgetĩkia maũndũ mothe na nĩ wĩrĩgagĩrĩra hĩndĩ ciothe ona ũkomĩrĩria hĩndĩ ciothe nĩguo kwĩgwatĩra wendani taskiza tune ya kuhihinya *860*378#. Kabla ya jua kuchomoza, tayari tuko kazini tukichambua vichwa vya habari. A new investigation by BBC Africa. Mr. Speaker, we lost many young people. Tukifuatilia biashara na kutafuta habari asubuhi na mapema ili nawe uanze siku yako ukiwa mbele ya dunia. Kufahamu, kuhamasika, kutenda. Hiki si tu kipindi cha asubuhi, ni nafasi yako ya kwanza kushinda siku. Amka Kenya, Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 hadi saa 4 asubuhi ndani ya K24 TV, pia live mtandaoni. mahiũ maku nĩ marakũra kahora mũno makaga ũgima wa mwĩrĩ na makaga hinya mahĩndĩ. Haikem Nyama nĩ cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa ũheagwo mahiũ ma nyama ta ng'ombe, mbũri ona ng'ondu. Haikem Nyama ũrĩ na minerals njigananĩru wega gũtigĩrĩra atĩ mahiũ mena ũgima mwega wa mwĩrĩ, mena hinya wa mahĩndĩ na nĩ marakũra narua na gwĩkĩra nyama nyingĩ mwĩrĩ. Haikem Nyama wonekaga na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 ona kilo 20. Haikem Nyama for healthier, heavier and profitable animals. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 28 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly.
Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. Kameme kamwe tugacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega mũrũri 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge simply the best. No kameme Asante sana and welcome back thino wa mitambo ya Kameme kayo ka muingi na no hinda ringi iriga turacokereria he wakiri he watho ukwenda gututhomera hari section ino nigetha andu mamenyite na matauko wega. Yes. Section 45 ya Law of Succession Act irauga atiriri subsection 1 except so far as expressly authorized by this act atetiga uria kana maundu maria metikiritio ni watho uyu or by any other written law kana watho ungi mwandike or by a grant of representation under this act ati kana undu uria witikirikitio ni grant eheanitwo thiini wa watho uyu wa succession no person shall gotire mundu ono mwe ungika maundu maya for any purpose nditondu agitumia ona kiriko take possession athie enyitire remember no person shall for whatever reason or purpose yes gotire gitumia ona kimwe kingi gwitikiria either uthie wenyitire or dispose of kana uthie uheane wendie ukomborithie kana udispose or otherwise intermeddle with kana uthie udiru na indo cia mundu ukuite any free property of a deceased person indo ciothe cia mundu ukuite so gotire mundu tiga witikiritio ni watho na kana ugetikirio ni grant na nito kuona grant niki tiga witikirio ni grant kana watho ungi wandikitwo gutire mundu ono mwe ni tondu wa gitumi ona kiriku witikiritio guthie kwenyitira kwendia indo kana kudispose kana kudiru nacio gukomborithia kana maundu macio mothe kana onjira ingi ya kuintermedo na indo cia mundu ukuite iyo ni section 45 now hari section ingi gwenda tunyitithanie nayo section 82 nitondo hari kaundu direnda gutariria after this section 82 bado ya Law of Succession Act. Okay, just a minute. Section 82 yaragia mahinya madore macaguritwo ni igoti kurungamirira estate aria twitaga personal representatives, yes, administrators kana executors. Erauga personal representatives shall subject only to any limitation imposed by their grant. Kana andu aria macaguritwo marungamirire estate no makorwo magika maundu maya tiga maundu maria marimititwo ni grant iria mahetwo makorwo na mahinya maya. Yes. Have the following powers. B niyo dena interest muno nayo. To sell or otherwise turn to account so far as seems necessary or desirable in the execution of their duties or any part of the assets vested in them as they may think best. Ogwo ni kuga andu aya macaguritwo ni igoti ni mahetwo kana mari na hinya wa kwendia indo cia estate-ini makirutithia hinya mawira kana maundu maria kana duties iria mahetwo ni watho. Andu acio the moment macagurwo haria ni ta wabici waingira. Yes. Ni hari maundu maria wabici yo ikaga. Ikauga mari na hinya wa kwendia indo provided that
hena condition provided that part B, no immovable property shall be sold before confirmation of the grant. Ati gutire ona mari na hinya wa kwendia ni mari limited kwendia indo ciothe immovable. Immovable ni migunda kana assets iria itangikorwo cikirutwo kuma handu hamwe guthie handu hangi, go downs, businesses kana maundu ta macio. Ati matire na hinya wa kwendia any immovable property before confirmation of grant. Now point yakwa ni no nitugire intermeddling ni guthie go take possession, ni kwendia, ni gukomborithia, ni guthie kwaya roni, ni gwika maundu maria mangi andu methaga, ni ta kwayo heane mundu arime, ni guthie kugetha, ni guthie Dr. Kamotha njirire atiriri muri njini athikiriria anjirire wire Saimo kinyagia kuria matumbi manyina mburu ndangiria neguo neguo ati guthie kumoya oguo uthie wendie kana kumoya oguo rie ni intermeddling kuringana na watho. Na koguo tukiuga atiriri mundu wothe angiingira into an agreement ya kwendia mugunda, ya kugura mugunda, ya gukombora mugunda, ya koya loan kana kuhuthira mugunda ta security, agreement hiyo tugaga ni kindu kiria twitaga null and void ab initio. Ogo ni kuga kuma kiambiriria agreement hiyo de existaga tita yari ho. Na koguo agreement hiyo mwendikanira oguo ndio no athio agura mugunda na ni wenderio mugunda na ni kuri scenario ngoheagwo muthi mundu andu mathire makigura mugunda mugunda uyu mwene ni mukuo na ari na family igiri now andu aria mandikitwo haria thiini wa grant ni hari grant yeheanagwo ya mbere no de confirm itwo neguo andu aria mandikitwo haria magoka makera mundu niere ni ngaya mugunda uyu na hatire mundu ungi beneficiary urakirimu neguo na tondu ni ngaheo mugunda uyu na hatire doubt ri koguo no ngwenderie mugunda uyu we uingire urimage wakage wetereire succession yethire. Now that's the problem. Tondu mundu uyu arasiumu gutire mundu ungi ukauma na kuja okay akiremu arasiumu gutire maitika magiuma kuria mauma moka magiuma na kuja moke metie neguo arasiumu ithe ndari na mutimio toikaine na kuja neguo ungi ukawitie indo na koguo akiheana indo ici araheana augite ni ta ciake etereirio confirmation no watho rauga atia ati gutire agreement egeigirwo ya kwendia kindu giothe immovable kia mundu mukuo. Koguo ni kuga from the beginning na agreement icikagirwo kwa mawakiri makandikaga condition hari ati pending succession ikana grant but now haha in between ukauga ni kaumira mundu ungi na haura kakauga uyu ari baba neguo kana uyu ari muthuri wakwa na ni ugurire mugunda na mbeca ciario na ni uingireire citagwo bungalow ka citagwo bungalow ni uingireire nyumba nene muno haria na nyumba iyo uingireire haria kana wakite ri umiakite na roni uthira gwa sako woya roni neguo uthire kwa bengi woya roni wahuthira ngari yaku ta security kana wahuthira kindu kingi ta security kana wahuthira mugunda ungi ta security wabatie kuria nigetha wabatie kuria gugacoka ningi haha mbere ya succession yethirite gukambiriria ngucanio ciana imwe ni irauga aca ndukonengerwo mugunda gicunje kiu kana ni kaumira andu angi marauga aca kuri mundu uyu nari na thire witu ni kaumira gacako kana hau karauga ni ona ni akombete 400 ni turenda mugunda uyu twambe twirihe na hindi iyo ni ugurite mugunda uyu now watho urauga agreement yo mwandikanire ni unlawful, it's null and void maitho-ini make watho ndira exist na gwicia no acoke kiuria kia mundu uyu oritie atiriri what if hiyo shamba umeuziwa ya the dead umejenga permanent house na ni null and void utalipwa hiyo nyumba ama ni pesa ya mchanga peke yake? Now hari kaundu kangi ngwenda kumathomera haha gacokie kiuria kiu. Yes. Hari kesi iratuirwo
yatuirwo 5th July 2024 na nigetha ngohe background ino ni kesi administrator mundu ucaguritwo ni igoti agithie makiendia migunda na matiendagia hatari na gitumi niguo mendagia mugunda nigetha mathondekithie umwe wa beneficiaries nyita hau yes mendia mugunda nigetha mathondekithie one of the beneficiaries yes estate ino koguo ni brother yake yes kana ni sister yake urathi guthondekithie but now one of the siblings kana one of the beneficiaries ndakenire ni undu ucio for some reason yes koguo agithia gikira application igoti-ini ya kuga grant ino hetwa andu aya irivokwo kana matunywo grant ino ni tondu ni mareka kindu gitagwo intermeddling ni administrators no ni media ido immovable yes dirikana haria twathoma section 45 yauga for whatever purpose yes hati na justification ya kwendia ido immovable riu nigetha mathi metetere maugire indo icio twendirie nigetha tuthondekithie either a brother or a sister or a mother or something igoti ria merire atiriri nigwenda ucio woria kiuria kiu athikiririe neno ni judgment ti ngoro muno ni hindi ina mwaka niguo ina mwaka irauga atiriri in the instant case the application for revocation is predicated on the grounds among others that the administrators have intermeddled yes with the estate of the deceased that they have failed blah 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 how to read that they sold part of the estate of the deceased to innocent buyers that the grant has become okay blah blah and all that so onigo igotire ugire so marauga ni mathiete makenderia innocent buyers yes andu mataramenya uria kurathi magathi makamenderia migunda ino igotire kiuga atiriri section 82 ino twathoma of the Law of Succession Act provides that no immovable property of a deceased person shall be sold before confirmation of grant. Yet the administrators indicated that they purchased land parcel that with the proceeds from the sale of part of the estate. Kogo medirie magicoka magithi makigura mugunda ungi. Okay. The administrators were under an obligation to first file summons for confirmation of grant and have the grant confirmed before engaging in disposal of such property. Kogo igotiria meraga atiriri. Yes ni mwekire oguo. Niguo. No before mwekete oguo ri mwagereiro kufaira summons for confirmation nigetha grant iria mwahetwo iconfirmwo nigetha ya confirmwo riu ni mugukorwo na hinya wa kwendia indo iria immovable igotire githii na mbere na kuga atiriri a valid sale of estate property can only be by those to whom the assets vest and who have the power to sell the property by virtue of section 82. Even then, ati mwena hinya wa kwendia maundu macio na ndo ya administrator mena hinya wa kwendia but ona hindi yo mena hinya ucio wa kwendia ri even then immovable assets like land such as mugunda uyu cannot be disposed of by administrators before their grant has been confirmed. Ati ona mena mahinya macio niguo matingendia indo icio before grant iria mahetwo ituike confirmed. So ni igoti ni rigithite maundu macio maingi ati no korwo ni guthondekithia mwathondekithagia mundu mutiari justify. So tucoke kiuria-ini kia mundu ucio niguo mugunda uyu wagura ri ndwari na kindu gia kugura niguo tondu uria wakwendagiria ndari na mugunda wa kwendia niguo tondu before wendetie kindu no muhaka gikorwo gi giaku ndungiendia kindu kia neighbor tondu ni urahopu
next year neighbor nĩ agagutransfer ira kindu kiu no muhaka weterere wambe winyitire nigetha ukorwo na rights ungihe mundu ungi na tondu waheana indo utariri koguo ni kuga waheanire riera hot air waheanire riera mundu uyu nake agurire riera tondu hatiari na rights cia mugunda angiagurire na koguo kana ni wakite nyumba kana ndwakite nyumba na haha niho ngucanio na macira ri maikaraga igoti-ini tondu urageria ku justify ati ni uikarite mugunda-ini uyu na ni uinvestite no mugunda uyu wagurire ti mugunda wa mundu uria wa kwendeirie ucio niguo watho. Now as to whether kana igoti no rigikinye handu rigikuiguire tha, now that's a matter between yourself and the court. Yes. No maita maigi na hari kesi dekete teno maita maigi igoti riugaga dio ni enjoyete benefit cia mugunda ucio miaka yo ikarite kora wethi ugetie mbeca iria warihire utige mugunda wene teri utige niguo na tondu agreement ni null and void ndungirira ina agreement yo koguo ndungithie gwitia mugunda niguo na riu hau no mugitarire hathara mugithie mukiuga estate ikimurihe hathara ya investment ici mwikite na maundu macio mangi mothe no ndungi insist unengerwo mugunda true tondu mugunda ti waku na mugunda ti wa mundu uria wa kwendeirie so rino thire uge angikono waigireire deposit ugicokerio deposit tondu maybe icio ingi ciari mukirihe succession yathira na tondu succession yarehe thina ri riu no ugetiria deposit na kiuria ri kingiuka na contention ni investment ino wikite ri igwikwatia but to avoid all this nikio igoti rirauga gutire kindu immovable kiagereirwo gukorwo gikiendio before confirmation of grant. True. Yes. Thank you. So riu andu ayo the riu magurite migunda na njira ino on the strength ya the succession at tweteire succession na maybe kinyangi ugakora riu na niyo marafandi succession ino ithiange kungikaumira dispute woe unto you no ri uria agikuyu ni mekaga uguo tondu agikuyu maigaga gutire kuraya kwija hihure na ni magikiugaga ona ni ireragira ruko-ini kaga gwika atia kaga kuigana they do that ona ni mafandaga succession icio uguo rakiuga but ringi na ringi ni out of ignorance kana kwa kumenya ugekora wi handu hariku na trust ati andu aya ni ndimoi muno ni neighbor ciakwa ni arata akwa no hindi iria magakuruga au ni omenyaga wari mwe tucokeria kahinda gatari kuraya asante sana na guko studio twina wakiri gicuki wa nyingi niwe twinake na korwo wi mundu wendete kwirorera maundu ma action koguo we wi mundu wa action person content ati we ni wendete kwirorera maundu maria tukiugaga ni ciiko okorwo ni ta gututhurana thenema iria mwaki kiundu kia muthemba ruto ucio K24 TV got you Saturday ino ya tariki 19 mweri-ini oro uyu K24 TV nigakorwo ikurehera live coverage kana magakorwo maikukinyiria imwe kwa imwe Professional Fighters League niyo yoikaine ta PFL na ici ni ngumuthano igakorwo githie na mbere ira turakiuga ni cia kimera giki gia 2025 na ni kuma thaa 11 cia hwaini na Professional Fighters League Africa ikirekereria thino wa gitaro giki jamba itari guoya na iheo cia mwanya na ningi kindu gwitwo ucamba ukirite na ino to ngurutano tu ya gukorwo ati mundu ni arenda gukorwo akihotanira belt tondu Nkosi Debere ni makorwo makionana na Mahamud Ateva na nio makorwo makiambiriria na gucoka tucemania na Maxwell Diantunana kuma kuria Cameroon na kuma kuria Ivory Coast ni Mikael Groguhe na ni Saturday no ya tariki 19 akwambiriria thaa 11 cia hwaini thiini wa K24 TV. Raure Bonicia ugithi kiganda gia soda ri umagario na ki soda ugithi bakery ukaumagario na mugate ugithi mugunda-ini wa macungwa ukaumagario na macungwa ugithi kwa mundu handa makondo gakonia kabuete kwa murimi wa nguku ni mucunu na matumbi Friday no ri twi I&M Bank Keno eno ya Murang'a yes manager ri ni ugagitukiria na kiria mundiraga nakio mundu akonia kanguja Muikari wa Keno Murang'a
gatano gaka twigwakuja ukoshimanie na team kwigangara emwe kwemwe kuma Keno ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Keno Murang'a. Urumwe wetu nio vinya yetu twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutwika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugima wa mwiri na ciengi nyingi twigema Gikuyu Embu Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association iyandikithio munthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu wiyandikithia vivinya thimuri yaku *483*7777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu. Stacy Kimane heire niko hera yanko aganire gokinya marakinya tara kenyone one muture kwaruga naguo mutuo tukiaga haha wa masi one mutuenderio weka ni brain ya ng'ombe ino atakire ngimeno nyamu njongi u niki ngima yakwa eka Stacy ugitengerire nduka wetie mutu wa Spencer naguo ni uriku Spencer ni mutu very premium uraruta ngima very sweet na ngima thaka tamakani uhitagia Stacy rukurie ri ngimeno bebitino ari madagiria Bishop JJ no ari dagiria tone gukore marenda guka gukuri ino tugutwara ku tuguthukire Spencer oya ng'ombe no utorere ngimega kamwo arafu coka ugere mutu wa Spencer atike auga atia we atangerera mutu wa ngima wa Spencer sawa ni undu wohoro makiria cemania na Baby Tops muthoni wa Kiruba o muthenya tugicanjamuka tukumanyithie maingi megie Spencer Asante sana ni mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi na asante sana ni undu wa gucagura mitambo eno ikorwo imutirithia waku muno makiria tabarira ya kuhomuka tukahomuka nawe nigetho nawe ugakigua wega guko riu ni wakiri tukiri nake na riu turi ndeto-ini iria intermeddling na ni maneno ambayo inaweza leta kizungu mkuti sana tondu andu aingi ni makoretwo hau no mundu aikura neraguria kamugunda ga succession ndina kamugunda kau ndiraguria ga succession na riu ona tiga ni kuria majaji nao magikaragia maundu maya riu maundu makwa mangirisa ingire na title na renda na koja karendio raithi twendagio raithi cia guthitanga gikuo twendagio raithi riu tu na nikionaga andu makenagio muno ni tu to succession so riu uguo niguo kuri yes so riu mundu agerirwo gukorwo akimenyerera na akorwo ari careful hindi ria urathie kugura kindu giothe kia deceased mundu utari muoyo menya gutire mundu ungi under the sun ungihota gwika transfer ya mugunda ucio na koguo nigetha gukorwo na mundu ungika transfer no muhaka gukorwo gwikitwo confirmation grant. Now confirmation of grant and that is our next topic. True. Grant nitukora ni hari grant ya bere yes na ni hari confirmed grant ila tutaga certificate of confirmation yes now grant ya bere topic inegi nitukona maundu maria itikiritie andu aya gukorwo magika nigetha ndugathi mundu akwire haha na twina grant haha the first thing ni kwamba kumenya ni grant muthemba uriku yes tondu confirmation ya grant niyo yonanagia uria igoti riuga indo icio igayanio koguo mundu agioka akwire atiri ndirakwenderia ikeno emwe ni uramonia tondu ikene emwe ri igoti riraugire heo koguo at least hena rights title niyo yetereirwo kuma hendio mundu ucio no akwenderie not mundu gukaga gukwira ati ni uyu ni muthe hatikiri maundu maingi we gutire hindi ngatiga gutuika mwana wake koguo reke ngwenderie kindu giki now magoti tofauti ni makoragwo na approach tofauti now magoti mamwe ni gukwira outrightly your agreement is illegal, your arrangement is illegal, there is nothing we can do na koguo wera oguo kamenya riwe no worira riu uthio ukabaire cironge wa gukiremu mbeca iria warehire na mahathara maria we namo igoti ringi ni rikwiraga atiriri yes agreement no ekirire ri ni irigo but you hoye ngai muno
ati gutikanagie dispute kana gutikanagie na mundu guka guchallenge ndeto eno tondu ni ukorira so long as ni waingira in such an arrangement na andu aria wasainanire nao they are honest na ni andu ungitrust no matrust kinya muisho such that mathi make a confirmation of grant ni makuira igoti ati ekenwe mwe out of this estate ni aguritwo ni mundu fulani na koguo indo ikigayo ni tureheria ekenwe mwe ethie kuri Kamau ni tondu Kamau ni agurite. Yes. If you get honest people tacio then you are safe. Ona angikora agreement ni null and void, that arrangement can work if the sellers beneficiaries they are honest. Now the problem yokaga kwa umira ngucanio kana kwa umira ni haria riu ha confirmation ni andu mambagiriria kuuga no kugia kina ni kugayania atia no kuthie haria barabara-ini no guthie gatagati kwambiriria ngucanio eno na wendetie haria barabara tondu we uroga we niwe mukuru no ugathie haria gucoke kumarie ngucanio andu mauge aca weri niwe wenjete tiri na kuria kianda koguo raheo kou arimire tiri na ni wendetie kuria rugongo koguo ni kumaanisha ni gukorwo na dispute. True. Na dispute ya umira mundu uria gucafa is the buyer. Tondu aingirire ina transaction itetikiritio ni watho na etari protected ni watho. So the only thing it is protected ni mbeca iria warutire no ti mugunda uria wagurire. Thank you. So riu ni wega andu riu makorwo mari careful na andu aria already mari in such a situation riu makorwo mari ogi mamenye riu mogwati kuria mangiumira na tondu ni ukoraga mundu arerwo atiriri weri hana 80%. Ona ungirera mundu wothe within wa arrangement ya tweterere grant confirm succession kwaja ita maita maigua ni succession mugodo wa succession kindu kia muthemba ucio omwere he should be worried. Ni tondu ndeto ici ngigituika ati ni cia mugaruruka niwe ungikorwo anyitite mwena uria mukuhe wa kamuti koguo ikari akimenyaga uguo watho no nduri na njira nyingi cia kumu protect. Riu no ingi ni akuhuthira mbeca ingi cia guthie riu ningi guthitanga aria mamwendeirie na ringi andu aria mamwendeirie nao share yao ringi mendeirie. Now the problem is ondo ukora wendeirio hau na mundu ucio nake agathia kenderia mundu riu to we uraclaim muri andu aingi na ringi nake uria wagurire ni developer. Wathie wagura mugunda wa succession na tondu i developer urera andu twetereire taito ciume uria so inyu mukigura ri taito ni gukorwo yauma na akiagoka agatinangeria andu angi na wacho no magathie makenderia andu angi riu gakora riu kwina line nene muno ya ngucanio na eventually gakora riu uraigwa cira ni waikara igoti ni miaka 30 ukariga goikarire miaka 30 niki tondu atu maundu tutu. So the best thing ni do a transaction clean. Thank you. Yes. Ena muduraiga habari zenyu. Nauliza tuko 10 na sister zangu wameandikisha tuko 8 juu wanafanya succession ya wazazi wangu juu wadiaga. So wako 10? Yes. But sister wao wameandika wako 8. Thino wa succession. Ni aciari matwaro ku. Aya ni marite. Mazista make. So well na nitokuona actually next week tukelia dito cia grant. Yes. Ona mundu ahetwo grant no atunyo ni igoti agikorwo one of the things ni ati grant ya mioire na njira ya maheni na njira mwe ya maheni ni guthie gutigerera some of the beneficiaries kwa go disclose beneficiaries yothe. So ngithie ugetari ucio uga ni 8 na magiriro gukorwo mari 10 riu uri ohetwo grant iyo no atunyo nengerwa andu angi makwaria ma. So riu that one riu akiagiriro riu kwamba gukimenya succession igikinyite ha nigetha akimenya kana ni handu angeigirira na nigetha maritwa mao makiongererwo either grant area rivokwo mongererwo kana riu akimenya kana ni undu ungitwika salvaged they will in the process. Yes. So but the law is all beneficiaries no muhaka matwike disclosed thini wa succession hindi ria mundu arafaira. Tareke ona in fact tombe tucoke hau ha kindu gitagwo grant issue na marwa macio ma succession ona muno makiria uhario tuma uhoro wa mundu kwendia indo movable na immovable gatwari horo wa indo icio wagweta immovable na immovable turakeri horo wa migunda tukari horo wa manyumba macio mako magiikarire tiri uria turakiuga naguo ni immovable. Ni kwenda wenda kuga hindi ro guthomaga
watho cio kana itua riu ria jaji ni kwenda wenda kuga ati under no circumstance indo icio cingĩtuĩka nĩ ikwendio either nĩ mũrwaru kana nĩ kĩmũreka kana nĩ kũhatũra macira mangĩ kana nĩ kũrĩha mathirĩ under no circumstances indo icio cingĩtuĩka nĩ ikwendio under no circumstances but wega wa watho wa succession gũtirĩ situation ĩrĩ thĩ rungu rwa riũa ĩtangĩresolve nĩguo igoti na nĩtũkuona tondũ nĩtũgũkinya handũ twarĩrĩrie nĩ igoti rĩrĩkũ cira succession ũngĩtwarwo na nĩ ũrĩkũ itangĩtwarwo na mahinya ma magoti macio igoti nĩ rĩhetwo hinya ũrĩa wĩtagwo blanket discretion. Yes. Discretion itarĩ na mĩhaka at anything, any situation, any question related na succession igoti rĩu no rĩtuĩke kana no rĩhote gũcokia. So now kĩrĩa kĩendekanaga nĩ atĩ angĩkorwo nĩ kwaumĩra situation irafatala kĩndũ immovable kĩendio. Number one, no mũhaka ũgĩe consent ya all beneficiaries. Yes. Number two, no mũhaka ũthiĩ igoti-inĩ igoti rĩgwĩtĩkĩrie kwendia immovable property. Na nĩkĩo watho wambĩrĩirie na kuga tigagia maũndũ marĩa metĩkĩrĩtio nĩ watho ũyũ kana watho ũngĩ wandĩkĩtwo kana grant ĩrĩa ĩheanĩtwo. Na nĩtũkuona grant yagwetwo nĩkĩ? Nĩ tondũ grant nĩ mĩthemba mĩingĩ. No ũheo grant ya kwendia kĩndũ fulani, no ũheo grant ya gwĩka ũndũ fulani. So angĩkorwo grant ĩyo nĩ gwĩtĩkĩrĩtie gwĩka maũndũ macio, then ũndũ ũcio no wĩkĩke. So ti kuga atĩ nĩ kwagĩa mũrwaru rĩu mũtirĩ na solution. The solution nĩ gũthiĩ igoti-inĩ mũhoe rũtha mwĩtĩkĩrio gwĩka maũndũ macio. No angĩkorwo mũtitĩkĩrĩtio mwendia, it's intermediary. It is intermediary. Asante sana na ngucia nĩ wega rĩu heane kĩndũ gĩtagwo namba nĩgetha twagĩũka hĩndĩ ĩngĩ tũgakorwo tũgĩthoma ũhoro wa grants. Tukambĩrĩria ũhoro wa grants. Thank you. Namba yakwa nĩ 0727 059 050 0727 059 050. Asante sana. Asante. Thank you bwana wakiri. Na angĩkorwo wewe nĩ ũkwenda gũthoma ngathĩti ya People Daily nĩ wega ngũririkania